No ni yako. Kimenye. Ni mwenyewe tawe. Ni mwebu. Ni tawe. Kata kabisa. Nikuni. Ndio kigoro kira goku. Hata kile mai tia maliku. Potire ndike tio katene ni ndike kadika okutamugoroki. Kauti mundu kathikiririo ria njuga kana atia. Undu wote jage ni maheni. Kio ndikwenda. Eni. Mbona kinde tuko munge makanirie? Areko. Aya. Ndeto cia no twari kire ku. Ndio tetherwo mwena rio. Ndakwe kire ku tisa kuikihiga borithi. Kana kahutia wa ya thitima. Ngona kava akora ni kuovo kava ngiovo. Ndoko meka ati. Acha ndoko. Kana kuhutia wa ya. Ndoko ndetera kavagara. Mami oyo. Yo. Mahe. Wewe kundeto? Ndeto ireko. Koko kito. No. Makwathe. Na kimuka kiria giake. Monero taoni. Nero riresoreta. Kogwa ndeto iria niregwite ira cia makwathe kibutwa ira. Ya. Kwena ndura emwegu. Ni mwegu kindu ta kiu. Negwa mairori. Medha anga ite anga itandra gijanga la briana gokwako erorio go mainjirale maukite tamauke tu anakora ni kuvutwa wira anavutwa anga matingire karakarire Nairobi na menya maundu mothe ni mukosio wake nge maoka mose majani na kaoa iria matutigire tamauke mose ndai ciao ndeto ciene indo ciene iraragia mundu na magoto nduma mine kwa gacoka nyomba na nduramenya kiria gigweterere we igu tambire ngamenya atia ngwire mami thiko ino turathomera maundu Facebook ri na Twitter ri Facebook ni ndui ati mukoyo wa makwathe akandika ati hashtag mugunda kumeria hashtag ndagakore andu yani agikinya guku ndagatukore mugundari wake tumerie ati tumuthegutirie ngage tamauke njoki migunda ni yao ai njoki ona matuko acio tukethete manjani mao tubati gukora tukimariva kana tukamacokeria ngatho we nuora mbere wa kweri we mami ukamba we ndurambere wa we riu nengera gati wa ni regwo wina ndeto nyingi muno Robo yurete wana tukienda garori ndiro nengiuka guku bana atu rori ndingikinya mirigo na guku ino ni barabara nene ni igukinya hapana rori aba ndingibota tarori mbure no kirendo nyunde muno ngai igugiuka ati indo netweka uguo indo icio tucaria andu makue ati Ithia wa irimu ithere na nduthekaga. Wacha. Indoro ngima no cigo hau. Ura expect rori ya mundu yuka na guku ate. Eno ekire farani farani ne guikuruka. Guku ni gweze muno ene rori no gako ngithiria wiki guku. Niwe ikuona ki? Tiga makue nengucaria andu makue hau na kire. Na moko. Na moko. Ni uramenya kuri indu igubunja bunjika hau. Ni tuweke ate rori na yoka na guku ti undu gatutethia we. Si teremke. Hapana. Let me be sincere. Guku gutiro ringi kurukana. Tiga irutiro hau. No na ndigwiciria horo wacio ringi kemile kwa. Ni thina ya kuwe ngonja tiga mbari na ndereva. Ngai. Tigana nake ni agerie guikuruka. Hapana. Ithia wa irimu. Ne twambiriria gucaria rori ya. Hello. Ekaterere. Mutore hizo vitu hapo. Ambia hapo hawa kina murithi wa tubebe. Huyo kijana hapo wa hiyo mboma. Hapo huko Jonathan. Na tafadhali marori ule iwe kuruka
Alafu ambia hiyo kijana hapo wa hiyo mboma hapo, usio mrethi. Atafute watu wa kubeba na mwambie marute wega itikathukange na kuvunjika. Ni sawa. Ngozi wetu ralekanio. Aya. Ai wetu di. Maundu mao kuba inani ambisi tika we. Tiabe tuigire kwa mani tute mugeira iki. Kai, atamendi na muguri ona kindu magutira coki. Utampesa kambia ebari. Nazana mbona no para no temele kudingu kule. Eno nä kå igana kinya å kä he ngiri ĩmwe niĩ ndĩrakwĩra ndirikanaga ũrĩa mami anjikaririe mĩeri ĩtatũ gwakorĩa ndarĩ mũrwaru akĩnjikaririe ciana ngaigua ndĩ na gĩtĩo biũ nake tiga tũmongereire no arĩmwe ona ngatho ndingatagia ingĩ Atenga kũria Njoki urauga wa irimu wa makothi ũrĩa niĩ njeretwo Ĩni ndiĩtaguo hau nĩ gakwĩngĩte ga gũkũ na kanjiaranie tigana na mũko ũcio nĩ gĩko avenie andũ atĩ mwana nĩ wa gũkũ nĩ ũndũ wake na nĩ ecina kũrĩa mũngũrũririe sindakĩbe thakĩra andũ akiri gũkũ akĩmavenia akĩmeraga na nĩ aramenya ũrĩa ekire na kũrĩa arutire mwana na rĩrĩa rugene nĩ ũguo rĩa gũtua mwana riĩtwa hapana Tobi. No. Magututhokia kiongo Tobi, please. Mwana na nĩ aramenya ũrĩa ekire Sionete tũire kure. Ndeto icio ciuma kũ? Njoki araruta ndeto icio kũ? Nitamagawana na igũrũ rĩa papere wako. Icio cirauma kũ? We, kwani? Ndeto icio nĩ iria ithũkagia andũ ciongo please. Let's go. Twĩke ũguo ĩke tũmũra. Nyina irimu please. Kare. Tuthiĩ. atĩrĩ ngauria nyina wa irimu nacio ndeto ici nĩ cia Nairobi irathiĩ atĩa rĩu rĩ rĩrĩa ithe wa irimu arabutirwo rĩ tũronire tũke na gũkũ tondũ kũu nĩ kũritũ kũu nĩ ũrarĩha nyũmba nĩ ũrarĩha maĩ nĩ ũrarĩha thitima ona nginya ona gũthiĩ kĩoro no mbeca rĩu rĩ na nginya bithi ya ciana nĩ wĩna ũnene rĩu tuona tũke gũkũ nĩ kwegega gũkũ gũtibũthagĩrwo mbia nĩ itũmagĩrwo mami gũkũ ona ciabũthĩrwo rĩ itihũthagĩrwo nyingĩ ta kũu nacio ndeto ino nĩregua cia makothe ngaciĩgua nacio na kũu nacio irathiĩ atĩa rĩu rĩ kwa wabici kũragĩire na siasa kũingĩranĩrĩra arabu tu watuĩkire siasa rĩwe atĩ anga ndimũmenyu nĩ ũramũbutithirie ngai mami njabutithie mũthuri wakwa mũndũ no ateme mũtĩ ũrĩa ararĩa mami butithie mũthuri wakwa ni ndeto ici iraumire kũ ngai ni no butithie mũthuri wakwa wĩra tũrĩke atĩrĩ nyina wa irimu kana nĩ kagũre
Ndeto ici nacio nĩ regua nĩ. Ndũkĩra wothe cuka ĩyo. Ndwothe cuka. Reciria gũkũ nĩ Nairobi kũrĩa mũthiagĩra andũ njega. Ona ũkĩovaga cuka ĩyo. Kwĩna ndeto cingĩ. Ciakĩ mami. Mami, ndeto ciakĩ. Ndetera kabagara. Ona kũbutũkwo ithe wa Wairimu marauga nĩ ndĩramũbutithirie. Mwathani. Na ndeto iria ingĩ nacio ndĩraiguire. Kaĩ nĩ kũritũ maĩ. Manyambĩrĩrio rĩu ndĩrokire na ira rĩirũ. Atirire Njoki. Nĩrona nĩ tũmanyanyi ũrava. Ngwenda kũthiĩ kũruga. Ngima. Just be honest with me. Na ndũkambenie nĩendo. You just be honest to me, eh? Na Njoki ndigenda ũriganĩrwo atĩ tumĩte Barasa. Cio nĩ ũma. Na tũthiĩte Barasa. Nĩ mbica kwĩ ũndũ wĩci. Na wese tu, ana no wese tu, na ũndũ ũcio. No wese ũndũ ũcio agĩrwo gũkorwo ũkĩmbĩra Njoki mbera kaũndũ. Ũrarĩrĩria andũ rĩu ndĩrakwĩra. Rĩu mabitia maku Njoki rĩu ũrenda kũmbũrithia kĩthaka no ũramenya ũrĩa exactly nĩ ndĩrenda. Why can't you go straight to the point? Then let me go straight to the point. Wairimu. Wapi? Niye mbisi ndineko. Ai tigete rĩu. Tigwe na rĩo rĩa Njoki. Nona kiumia na ukire Nairobi gwaku. Kiumia. Ithio cia okaga nginya nyomba gwaku. Agaoka nginya nyomba gwakwa. Tamaga Njoki rĩu nĩ thana ndũngĩmbĩra kana nginya nyomba. Aokaga nginya nyomba gwaku. Akaretera Wairimu iveo. Kwanza kwĩna ngũ ingĩ woragia Wairimu agĩtire kũmina akĩrũgĩra akiuga nĩke wamũgũrĩre. Tuna Njoki arega kũmbĩra nĩkĩ? Gwereterwo nĩ rĩu tikona saragia baranga kwĩra no rĩu tikona ndakwĩra rĩu. Yani ukauga aokaga nginya nyomba. Aokaga nginya nyomba ni wana mbeca iria ndĩte iki nyingi atĩ ndigakwĩre. Kai rĩu mũkũbe mbia no rĩkũrũ. Nĩ Wairimu ana mũndũ ũcio wake. Kai. Baba iwe. Utahakĩrwo. Ni sawa Njoki. Ni sawa. Akabeheto. Ndeto ciaku nĩ nyingĩ. Ngiye kũbuta wĩra kũ gwaku. Wake wa kũthiĩrĩre. Mbia ciaku nĩ thumu. Kitu mbaya. Ngarua etaga atĩ nĩ mũtongoria wa atumia. Kitu nini yo? Gĩcũrania ũrĩa ũtariĩ iria-inĩ kenagia maitho mũno wathani-nga inĩkenaga mũno gĩcũrania. Ukwamba kunyua cai kana kwamba kuria? Maĩ nĩ mahiũ kana nĩ gwĩthamba? Maĩ nĩ mahiũ, irio nĩ hĩu. Ici kĩndũ gĩtarĩ tayari. Nĩkĩ wana tawameria bomu na hau ũkĩ ũtuthũkĩre hau. Ũrang'etheria andũ bau tangĩ mayonete kobo. Ngai nĩkĩ ithe wa Wairimu? Ndũkũrĩa kaĩ nĩkĩ? Kaĩ gwathiĩ atĩa? Ndũkũrĩa? Ona kũnyua? Ndũrĩ onore. Ngai ithe wa Wairimu rĩu. Cokia maĩ boniti. Rĩu nũmĩrĩte tũthiĩte kũ? Kaĩ gwathiĩ atĩa? Kaĩ kũrĩ nĩ ndakũhĩtĩria atĩa? Ithe wa Wairimu. Ithe wa Wairimu. Ngai. Ucio no nginya akorwo arĩ Njoki wa mũhe tukutuku. Rĩu amwĩra atĩ. Ngai.
Kwaria na Njoki pole pole. Mwathani uhe Grace na Fifa ngithi kwaria nake. Ndakuhoya Mwathani ukinye mbere yako. Kinyo kama sasa Ndio hili mambo kwega muno. manya nyora tu na nyingi ni kumulete wega Kai smart ugasubire gakue asubire kathakarite wathondekere Nairobi nitathondekirwo Nairobi ka smart kaina ake no akopera kamwiri kathakae kega kashape kega watire Njoki kuri ndeto cia kuirario uko iturai ndeto ni uciguite ndeto inu ici curite guku gwicura na ndirainitira na guku kibandari kia majani marauga ate ndeto ni irarangua marauga ati Wairi muti wa makothe ni wa makothe ni wao wathikiriria ni ciri mundu ndere yagwa ni ndeto uria cia andu makoragwa makiaria amwe marauga ati anga ni kaithe ni mujaru makauga aca ni mutune tita mujaru amwe makauga anga ni mumbaruya kauga ati iniuru riake tita ria mbaruya amwe makauga wana ni waria aca njuire ciake ikarega cia waria no tigana na andu nici gutinde makarega kwaria no ndeto icio uriigua ta irauma Isiru andu makiaria engi ndungimenya ciumite naku no tigana na andu tigana andu marie wana mundu aria wana ciake no aikarua andu gutinde kanyua kai matani cigaterega kwaria tigana na andu marie gutinde ungitura guku ndi cia kwita kwaria riu ri ndeto ta icio ri tutigagira Mwathani aturuirire ari we na tuite gutinde igatiga kwaria tigana na atiri makothe ndeto icio niregua ni Rigwa iriku icio mami atiri thakame ya mundu kwi undu yugaga Rigura mina atia kwani rauga atiriri mwana mugi ndemuvere wovoro kwana ugu ni njiarukwe ya nendia gwetwo Wairimu nimbetwa cia mwari nena kwelewa mami ugatureterere gira we negwa na niguo nirendete mwana mwari uyu niguo arovite Endi akiumagara kai ndungiuga evandu kumbe ena kanyamu evithirite ngoro ri ai duru eno ndeneke diororo tiga ngwire ngino Wairimu matuko mamwe ni 40 kuri marigo ndei na manda atwe goko mugunda tuwe nisi mavite maku ne kuruga tutirareria ndeto cia wiwa marigo tuore tu atia no ramenya ne ramenyire kwanza we no ramputithirie wira oh ewe giendaki cio ndeto ne ranyitire cionthe
Ndakuria atiriri ithe wa Irimu. We niwe ni thuire gicagi. No ngubutithie wira ni tucoke tuikare guku gicagi. Kawe ciragia ni mbuto tu gicagi. Njuke ndutage wira ta uyu. Ngiotakia menya ndeto ni icoka turete gicagi. Nimona ne udindika ona rimu. Ndeto ici uheagwo no mundu agaitinda gikuhuitia na ndeto na gutire. Mabitie makuwe murugi guti undu tarugaga. Okay, roga icio nacio arabu tambira tire nacio ndeto icio uheagwo no. Riu aria mambere riu tiga gutindo kindinia na aria mambere. Uranje ndeto icio rithia ukagire ituro goka ni ukandehera kende gidio icio timusene urati kuharana na kuria. Nokoro ni musene riu na nuko renda kunuma no menya vuthirite nu tukuvitania aya tambira tire nacio ndeto indo cia Wairimu. Nacio ndeto cia Wairimu renda tuciari miaka igana. Kota menyaga mani maheni mothe. Maveni mandui. Ndeto ciothe ciituro rindehagiriro ha. Waya makimenyaga ndeto citu makamenya ndeto. Kota menyaga andu ane Wairimu makorwo makigwa nawe. Makaguti undu utarugaga we. Makandize ni korogwa kana ndu iriu. Nini muroge kana we? Yani kwa ne muroge riu. Ndeto icio ni kwendo ukalimagira ndeto imwe ukami. Ndwambe investigate ona tika bawere mundu akororera ndeto ici. Na korori ngona no muroge we. Mami. Ndokona kile na Facebook kule. Hawana ndio pesa ya dawa Wairimu. Ino Wairimu iko na kweli yake. Oyo. Ni oyo. Ole uneke muonire Nairobi kana? Ni oyo neke kapone. Oyo. Ai no naroria ndirona oyo aine ni urukimanda. Na ria Wairimu rikoragwo muthece. Oyo neke arafu ava nirona mundu uyu aina ikivara. Tiga nguthondekere. Ai njwere ya Wairimu ikoragwo ya sako. Tiga nguthondekere uguo wone. Ni ndirakwira ni mucemanio nake kugu ndingirigwo neke niki uyu. Uyu niki uyu. Joki ona tondu ndana ukararia vaike. Tiga nguthondekere wega wone wega. Aya acio nao ni a. Tikana nasi. Ai kama taina nguo. We tiga gukona cienge icio ni ndikwendaga wone ni mbica yetho Wairimu ngwendaga gukuonia. Hello. Mami. Ndiye na uruo na koroti kwega. Nyere kuhana atia? Nikora ura ta guku. Ni guku guthukite. Amema mundu ya gukwa ni stress. Uri ithe wa Wairimu eragwo maundu ni andu ao agetikia. Mwari wa nyina aguka na maundu 50 agetikia nyina. Ni guku ni ndiraigua ta ingima guku ngarere ciana cia kuria nguhota. Uri ithe wa Wairimu arathie thuri. Na ndona ta ri njuraga. Riu murega guka niki guku. Ona akorwo ni ndakihitirie ri tondu mutiakiendaga hike guku ri kai mundu atakiohagirwo. Ai riu ni kuga ona ingikua mutingiuka mathiko. We aria na baba nigetha mwike ati mugoka. No arikia kunjambithia. Nigukuhurira Yo nenda tori ku uravurira ndukemeraga ciakwa. Uraya kumera ni wambutithirie wira niki? Ona ndiramerete magwethere wira. Andira kimera. Ndumera wana cia Wairimu.
Enda huko no njaria wira. Ndwinuka wa riu neguo kiuga no kwenda kwinuka. No akwira ngari cia pointi na tuenike ine thiru kana ni tigiti utari. Kwani ndwiru kina thina nawe. Inuka. Kwa mucerere. Makothe. Ona ciana irahinga cukuru rucio. Ndikwenda atia kana atia. Eka uria gweka ciana irahinga rucio niwe kuria ciana. Ngai mwathani. Riu Facebook icio cia andu mataya bonoku. Nicio muraroria. Aya, mami. No, haiwezi. Ndio ngino irimu sianegenire. Kwa kile kiria kaga kutigire atia. Ndise nini egwa kinegena kunegena. Tio kigorukira guku. Ngai, hete maitia mariku. Potire ndike tio katene ni ndika ndika okutamugoroki. Kauti mundu kathikirerio ria njuga kana ate kana atia. Undu wote jage ni maheni. Kio ndikwenda. Nitenda twagite twishingiremo. Twagite twishingire. Ongiragira atema. Ndio kenda twisi twagithire. Yawa yimu. Na ndize ni ngwiro gumita mega. Tafadhali tiga kumbite thwa irimu. Basi ile amukani. Ndio ketwagite twishingiremo. Kai, niwe ndatuisi kai tugake nina remo. Ituturagirio kana gutiri undu tutiraso. Kiredia. Saria kana. Chani gutira kwira atiri. Lewe, okay sawa. Wacha tiga ngwire uri urenda kuigua. Wa irimu umucokie kwa. Umucokerie the kana umucore kwa wocorie. Ndako kengonda. Ngai. Tamenya kaita twisi matugo turatwaragia kinya rimo. Idi akwirithema. Tu urenda njokereri. Mwana ucio waku itheo. Idi akwirithima ithe. Kaita twisi tutianaria na tukariki. Kwani ndio kina thina na. Ona kata kwa vero matema tukituma kuigana nyekio mukiria balance. Hey mani ko numorani. Ni anongo yokia bani. Ni reke ngwira na reke ngwira wira wama. Ni kinyete mwisho. Ni ono ngihora uone aca ithe wa irimu we. Ngai ithe wa irimu. Ngai ati reke nte twisi matwajima. Mareke nte twisi twalie ngai urakenda. Urenda watwarie? Ini. Sokie manyo. Sinataka kumreke. Halo. Halo. Kende mwere. Wewe unamenya ni thimu ya uratimia kwa. Reke terere kwa beto. Uci waku ni guthira thira na ine thimu cia kuratira. Akwambia. Silikuwa fan. Nani unajira igomba. Ewa misete baba. Ni misete mamu we no ya atari na besha. Nona na kuhorera. No kafa baba. Nona baba ikara freestyler. No direshiria atiriri. Natufataire kwariria mam this holiday. Todo wa stress isho ciake. Ema anaga hurikite muno. Lakini no tutigeciria macio anyewe hau niho. Kwanza tukinye muci. Nike umisete muci. Igwa.
No uwe wanarĩkia nini ndeto cia Wairimu. Ici mabitia maku ndwĩ matu. Ndeto icio twarĩ cia Wairimu nĩ narĩkia na. Kai watuikire mũgathithie ũtinda ũgĩcokera ndeto ciothe. Kai tũtakarĩkia. Kwanza nere gwĩra ũraugire atĩ nĩwonire karimũ gaku mbuga gũkũrerera mwana. Ngai nĩ ũrakwĩrire. Icio njũĩ nĩ Njoki mwarĩ wa nyũkwe. Njoki arauma kũndeta ũrĩ cia mwarĩ. Nĩ Njoki gũtirĩ kaũndũ gakuona kamwe ona gakeo. Njoki onoka harĩa rikwa kanjĩra atĩ ngandirahota kũruga cai ndirahota gwĩka atĩ. Ndirenda kũmenya ndeto cia Njoki. Rĩu nĩ twarĩkia. Aumire kwa mũrũme nĩ kwagĩra. Ĩndo iguire nginya ona ahũrire nyaciara we nyina. Ngarigwo kana arege kũriba. Nĩ ũcio nĩ thĩna cia. Ngai. Na bana. Ndirenda mangore abani. Ngai makothe. Tarorio anike mwari gũgĩtongoretie aba. Baba! Ngai mam nĩkĩ kĩru na baba? No mũtwara mũre karaithi. Eni. Ona mana mũtua? Mũkũnyua kĩ? Ikona cai? Eni. Amugate? Kwenda kunyua. No sawa. Na maguti kitu weka baba? Aya kĩ? Sawa. Wairimu. Ndeze kuona baba. Wairimu. Wairimu. Mami nĩkĩ kĩru nawe? Mam, nĩkĩ kĩru nawe? Gũtirĩ. Nĩona nĩ ũrakarĩte. Nĩ ndakaire. Nasema hivyo. Ũhoro wa Timuru. Ũhoro wa cukuru. Timuru. Aya. Mũrekire atĩ ihinda rĩrĩ? How to? That is my girl. How? So no ararugisha hiyo. Ĩtini ndugire. No ũngĩruga. Mũteithĩte nĩ baba. Ai. Tukahenie. Ndirugaga wega ũguo. Na ndũnangeithia wega. Nĩ ndĩrĩte kuona wĩ mbona kari. Tarĩ kĩ? Ndĩrĩ Wairimu. Hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wagĩrĩirwo ũkerwo ũkweri. Ũkweri ũkorwo wĩ mũritũ kana ũtarĩ mũritũ. Ũkorwo wĩ mũthethũku kana wĩ mũrũrũ. Rĩu nĩ twaria na mami waku. Atwaria atĩrĩ. Ucoke Nyeri kwa andũ enyi. Sawa sawa. Gitu Nyeri kũrĩ andũ aitũ niĩ ndiranyita. Rĩu ũthiwaria na mami ngo nĩegũkwereithia ũrĩa twaria. Okay? Rĩu baba ndũkindĩkĩrĩa oĩ tondũ nĩwe wambĩrĩria kũnjĩra. Nĩ mũkwaria na mami waku nĩegũkwereithia ene. Atakwerezea nĩegũkwĩra. Okay? Baba njĩra tu tondũ Nyeri andũ aitũ itabidi uelewe na mimi Wairimu. Thiĩ mwaria na mami waku nĩegũkwereithia ũguo twaria nake. Okay? Enda tutaongea baadaye. Okay? Enda muongee. Thiĩ mwaria ukaria na mami waku. Atakuelezea.
Mam niki kidrego atepatie gushoka ndĩnyĩrĩ kũrĩ andũ aitũ. Nĩ ndiranyita. No akwĩra. Nĩ baba njĩra othe ici. Wĩna ma nĩguo akwĩra. Nĩguo njĩra. Ndwĩta rĩu nĩ ararĩo nĩ mũtwe no ũkorwo nĩwe ũtenanyita ũrĩa arauga. No ũrĩa araria rĩ ndĩnda mũigua akĩaria ũguo. No ndwĩrĩ tũkwarĩtia atĩrĩrĩ. Holiday ĩno nĩ mũgũthiĩ gwa cũcũ. Kiumia kĩgima. No korwo nĩ gĩkũminaga. Hau ndingĩmenya tondũ anjĩra njoke kũrĩ we ũnjĩre. Gũtirĩ na ũru. Thiĩ unyue cai. Nĩ ndĩroka twarie. Sawa. Makothe. Ati wera mwana ate? Wana nduĩkire makothe rĩu tĩthwa ciana. Rwagwe na mwĩra atĩa? Kiugo kĩu nĩ gĩakwĩra mwana. Haya, mwana na mwĩra ũma nĩ nabĩtia. Rĩu kiugo nĩ atĩrĩrĩ. Mwana twarera kuma karĩ kanini rĩu aigana ũguo nĩ twamwĩra atĩ mwana ti waku. Tiga mwana nyite ndeto thaa ciĩbo rĩrĩa araigua ena thaa cia kũnyita we nawe gũtinda ũkĩno. Ũcoke ũnyingĩrĩrie ndĩmwĩre arĩ ni wendo thiĩ ũmwĩre ũguo kũmara ũgatũthiĩ na ũkũmũnda kwanza. Gĩthomo kĩa mwana ũcio ti gũthiũrũka gĩgũthũka rĩu. Tũthiĩ ũgatũthiĩ na ũkũmũnda. Tweke atĩ Rũthiĩ tũkarũrie kĩndũ. Ũkanjũragĩre na kũu. We na andũ ũkagwita mũndũ taĩkĩ. Rũthiĩ. Rũgendo rũngĩ mũno ũnyire waku aba nĩ mũingĩ mũno. Tũrũgame. Modo. Gai. Shosho na ntimeko. Mundu ali kuku. Yo Ana nyoba. Haya. Mambo vingine. Boss. Karibu sana. Santi. Ukura nayo. Mambo hapo maka mwe. Tara. Na. Karibuni. Thank you. Mbona mama? Na daddy? Ode. Sawa. Kweli? Sawa. Kugerageria. Ile ni wega mwauka. Anamtingia kwa mami wenyu. Niki. Si twali na kumunda. Pia na huko. Ai kulimboreka weka siku. Tena twa mbako. Asha. Waka mestura na droe. Huko tulimuko. Kama ni udaka. Ni godaka. Wa. Godaka mwana. Mami wenyu. Mami wenyu ni kitu. Mwanegwa bad news. Mami wenyu ni kindu kithuku. Mbirai atiriri. Kuma mukire muyo ni cucu wenyu. Na mole ciria iko. Kuthumburwa ni mami wenyu. Nginya ndangirekarekirie guku wana ni angirakuire wana turona ta kwangi murogaga kua. Riu ni muthie gwae kwa ango wenyu ule wena kura runyenje. Wena urari uhoro wa mami. No le kwingi mami wenyu. Ndirari uhoro wa mami wenyu. Kuthumbura andu kugia andu. Ni mwamukorerera? Mami wenyu na baba wenyu marahiko. Mama nyoba. Na kwena uria dadi yathi. Ni uguru niguo niramwira anake amuvete stress vakuvi wanake akwe kana guruke stress mami wenyu ni kindu kithuku niguo niramwira. Mukami no sinwekere tu kama brother kana nasi wengine auki Anataka kurathi. Na kurathi nabe. Igoro ama. Acha ndeto icio no nginya riu iko ndura nginagirira ndeto muno na ni ndutindi ugerie kuma riu uretindo ukingia ungie na ngio nendo kirathi na mbere iguru ria ki
tondu uria anti aranjira noguo baba anjirire kiroko atia Kai antia kwira ati. no ndinanyita kiria anjira kari kikira na mbere tiga uguo ndenda kuria atiriri njokire uningi ne wanyingirira ri No amba gwetera menya njoki auga ati kana ni. Uguo arauga ucio wa mutura ri tikuga atire ndio wega kai njoki atamenyaga nini ni mutumia waku Ruto no nanegena wisi njoki auga ati. Njokire uri au makure ni riu okare ni kuguthukiria ciana njokire ni njoki ndekuhanda mere mugongo ni Riu ne kwegumba to kwegumba emwe akote ni ne kuinuka nguinuka Wino kwa nakawe mucere ni gutinda Kari mukenya kiki- ngenda kwira atiriri umuthe kuri ugukua njoki ne gutigana egutigana na nito kwegumba emwe nake wachana na yeye akegona kari kikira na mbere baba ndunjire Ekatire rumirira nyukwe. Ukijire wewe. Rumira nyukwe tona we niginagiria ta nyukwa va. Mundu nangiguo ndo nalemwa. Shinda tubu nyinyi. Kwenda kabisa. Ndabo mukengo ndani. Ndeni. kwanza we njoki ni wedireva yoyo ndenda kuria atiriri warutiria o maituguo ukiroga maituguo kiongo ndanyonaga guku muthuri wakwa ukimwikira kiongo kimuroga riu nake ndaranyona riu icio ni ciana ndenda unjire atiriri ni thiri waku uriku ndenaguo ngunengere o riu tell me Okay muone. Yani ndaini raumire Nyeri. Wigane kamuragi. Wao kuwaria mariku guku gwetu waria. ndiaga maku Waria mwiri. Kandira atiriri ndenda gukuria aboti wa unjire atiriri gwaku tondu wari muhiku kiuma ri kire tikio weingatire ni thubura wari Mami, kama badhayo. ndakuria atiriri wauma waku ndigetha ukirugagira maituguo no rugagira my brother Ukoni gwetu. ukoni wetu ndigucoka ni tondu ukoni na mucii coka kugura Ndwenda kuria waumire. wahorire mathaini ro waku riu ningicoka uingatio taguyo guo Nani ni akwira atiri. Kegio kiria mugianaga kwa Nyeri nduguka kugia my brother ndoreti ogwo. Twaciarirwe nake. Ekatiriri coka kwa muthuri uguo twone ukuthi ukathondeke gwaku nini gwakwa ndirathondeka gicokio Wene mwana mwari. Gicokio. Wene mwana mwari. Gicokio. Nigwe tunaumbuke wega. Ti uri ugiite my brother. Goko kwa muthuri wakwa ithe wa Irimo goko ndirauma handito na meri zatu Ithe wao. ithe wa Irimo Irimo. For your information. ndirauma goko hande Netwese. ndo My brother. Tekethe wa Irimo. Sokia wa Irimo kwao. no ni yako Kimenyia. Tie mwenyewe tawe. Ni mwebu. Ni tawe. kata kabisa Nikuni. nyenje mundetete gukuna ni undu wa ndeto itai na muvari ni ndu mukombitagira Yo ndizia ni ndu ya mbura yani. Ndeto ciakwa nyagarukitie guku iture hima nie ndingithi barabara na thayo ni akora ni ciakwa ndirira agua ati nenokire nenahokire na ciana nenaribire mathaini ro ankate gwetu nenokire ngibitukira na barabara na thayo ndikunjita nyukwe matame ndinde ni nyukwa tha ciigana ni ngai ari muira gutima uyu riro uranjambithiria mwana iture gima ende kare tawe kana nie ndingirugama na guku barabara ndingibituka na thayo ni ngai muira ndiendaria ndeto cia mundu tuthiri ndeto icio nyingi mwena cio twariri ndeto cia mbara please twariri ndeto cia mbara Esther nie nirathiete wene yakwa ng'ombe nacemania nake ndonyerete we ya mugundari nirakwira aba tungikarita tukiaririria ciingi tondu arambikirie kivangani kwa ramburaga ni kwenera kuzaga tungikwariria ndeto ciingi abariu tani urathiete kuragana Njoki wina ma urahenania mbere ya andu aya andu mararugamita kura barabara ri merorerete Njoki ukahenia andu aya othe
Njoki ni augi arendaga kumburagira ndui ni ndui arenda gwoca kwi nindira gwikira kibanga arenda gutonya turage kuo nindira gwikira kibanga Njoki ti kurendaga kumburaga Njoki no uhenanie mbere ya andu Korenda kumburagira mwana ngwe Njoki ona ungikia gwitigira andu itigire Ngai tikithia mundu egwo kiuga witigire Ngai ungiuga ni mundu mwega muno mucii wetu na negwa mundu kwa matiro uria wingi kibanga tiga we kangwa kagero makothe ruru ratureterera nyombe no ni kuga gutuboboro Njoki kuri undu ni ngukwira ati no wihithire andu ayothe no ndungihithira we mwene we ni we uramenya uma na we ni we uramenya maheni mari uraria ni gugutigana nani urenda kuga na mamwe tirarwaga mutirarwaga nikurira kuga ugwara ugadira muikirie banga itarakiri na banga no riu we ni we urokire rambiria kuhura nirakuria terere murauranagia andu irimu tamenya ndi ndaria ndeto cia Njoki handu Ngai Njoki ndenda ukwira atiriri Njoki ndenda ukwira atiriri ni urambenia we andu aya othe ona ngia kumetigira ndwitigire Ngai wani wa mbere na Ngai kana wani wa tubwetera Ngai we wa mbere tutiana muigwa ringi ni ndenda ukwira atiriri Njoki kwabitha kwe Ngai ni ndumbitaja gutiki no wihithire andu aya othe no ndungihithira we mwenyewe nigigwetunie niwe no mukauria mutumia to uyu na bake ni ava ese ndeto cia guku cionthe guti undu ateci umwe nyomba uria turere uria tumire tondu cionthe birite nja gutwara cionthe nyina uria niona ni thiaga itura no tagwese wa munda kanyomba kare wikare kengi no tagwese were nyiri ndamwenda guku ni athie ona ni niguo na uga ni athie ndina wira wake ni tukia mundu taigitio kindo kindiga giko tondu na thiro nyanja githe ndiathiere ni undu waku wina mama itu na thiro nyanja ni undu wao ndeto icio ciothe toko ndugira mundugiire nienda kuria tere makothe urathiururukire embu yetu wathiururuka Kirinyaga wathiururuka Giku wathie Meru wona uyu nikio guturetera guku wagutuninira mucii ndikorewe ni mami na gikoro imwe mwene kumwinukia turengera ka tumwinukie kuthi ngomba no wage kunjariria mbere ya andu no niguo guthi gwoca kibanga kuthi gutemanga Njoki na kibanga kureciragia Ngai ni gwitikia ura mutemire yo ingiricire bana atia riu ni gwitikia uretiki ati ni ndamutemire pretender mwithi mago ni gwikune unajua kujikunikia undarona kendo kiaga muno hapa na ni ngomante Ngai we atwan mahagire riko na nduko njiguira tha na ni maheni matheri tuzo wakinyira guku kimera mbea Ngai aukire bwite muno na riu no ramerire mbea i madara bana waku ni gwaruziru ni bwana waku na kitu Gokore huku ndivyo shule kwa mtu dakwe huku no makondo mathuku na sema dogo na rudi ndana emwe nawe Ngai nawe tayo hotel niko moga boss kwa ni dego ciakwa yuri shosho haya maheni haya we tuthie shosho sasa kwa nacho kuria matunderi tiko thie kuria kwa nyukwe ona kwe maitwo niki anti niki utegura mwero
matumana na guku umathi na guku gwika atia ndikiraji na ndire kekumana mushemani na guku mani mathukiria Ngai, mam, niki gitunguru nikiracura. Ngai, mam kari kĩũru nawe. Gitunguru kiracura. Gitunguru no kiraya na bado no uthigete. Nĩũrĩ, ndĩna meciria maingĩ mũno mũkami. Ona maũndũ ũrĩa marathiĩ mathũkĩte. Kaĩ ngũrugaga kĩ? Tamenya na ndiwe kile yakurubaga. Maheni Ngai. Tamenya ndiramenya. Na nguria atiriri niki mwekanie na anti. Anti kuri undu ndimwikite na kuri undu ndamugani no kunjigira maranjigira maundu. Makagwa ngani ndireko makanjigira makandugarugia kundugarugia ta githeri. Ngai. Akaingirira ucugu nake ndaranyona akauga ndimwikire agacoka akaingirira baba wanyu akanijikire nake baba wanyu akamwitikia maundu maya nĩ maritu. Ngai, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ aroka na arĩ o gĩtĩ-inĩ na rĩrĩa rĩũka nĩ kũmaka mũrĩmaka, no ndĩrahoya no Ngai nĩ mũnene. Ninjui bale no wagutulwira. Okamake mama. Nado kamake. Walimu wathire ku. Walimu. Ni ndamuti wa nyoba. Ni mutika make ndaiko nemwe. Walimu. Niki? Walimu. Ikara wega Walimu. Ni ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ndĩrakwĩra ũũ kuma ngoro-inĩ yakwa atĩ ithe waku nĩ makothe. I'm 100% correct.
na umore we thiini wa Ngai wako ati wewe wa makothi. Ici no ciaca cia tatagwa augaga ati anga we ni mutune ni maheni matheri ma tata Njoki. Maundu maya mothe niwe wiraga cucu akamwira maheni akamwira ati anga wewe ndiwe wa guku anga uri mutune na ndio anga gutune ni ndui ati anga wewe ndiwe wa guku na macio ni maheni matheri akaingiriria cucu tuku cucu ndanginyona muthenya umwe Ngai no ariumiria uma na shaitani ari hoto kuhoto tondu gutire hindi ngome emwe ingigiria mwathani agocu. Njoki atwikire niwe ngome iritawaraga muci uyu akaiguo ni andu othe na tondu andu agwitu nginyona matigioka kundora ri ni maregete ngoka kuhika guku ri nona riu ngoragwo ndi nyiki nona riu murigo ucio ni nguaga ndi nyiki ni kuma ngoro yakwa ni njui wewe wa makothi nonyita 100% ati wewe wa makothi na gutire na nginyona kuma riu mundu ndagakuheni ona mundu akwira ati ona atekana ati ndugetikire nona nginyona guthoma riu hwa ndirakoria ona ndarathoma no kurira ararira ndugathukie githomo giaku uirimu nonyita kuma riu ndukero ni mundu ndukarira sawa ndukari no mama heri tungekaa Nairobi. Ai ndio igwa tatu ikarite guku myaka twendi riu ri guku ri twikarite mwaka umwe no icio ni atiriri tutingire ikarie Nairobi tondu thogu ni afutirwo wira tungirakiria kiku no kinya tuyumiririe guikara guku nonyita tukuyumiriria turike cukuru then tuthie tiguo Ngai witu no aguka no Ngai ni aguthondeka njira. Amen. Tuthie wairimu na utia Rasi yo gona sora no na tere njira ya kuingata ngware yo guku neno ya moyo nenda wiki uku onera kugaira mugunda tote kwaramenya ate riu turario atiga kwone haya nukuona kumwa varia mururire uria guko guo unona gukira bandi guria no aba unona boguo na kwero no njira ni reciriria kwengata ngware ugu ni athie ni acoke kwao Nyeri atige mutigariri makinyo mairi ari mago cia ninge kuongerera banini lakini ambotige tumutigere bau ni ari me bau mithenya iri wana ri athie tuthingwoni kawa gaka kai kuthira aba Njoki kaune na kuba Njoki wa mami na bado ngone kwa manjani ne mutigeria makinyo 10 hoka sire kama brada nakwera nakwera mugondo toto nakagora wana uko tike ndo arutite wera ne guta mugonda guta arabu runo rona kuthira abo uguo riu arera na mugunda ene tuteremukire aba nona ru kuthira bau oka ngunda ndire uthimere bau ukari ngonie aya haya runo kuona manjani kuthira riu uguo twa ukari uguo kuthi uguo kuthi wakuria mutharari uria nona uguo aba mukandamia riu na nakwira mundu ndagakuretere thina guku riu kuthira retere uri kwarogeria wanaona kwena ndo maraketha wana ngocira manjani mama wana kirisho no aya maraketha manjani mama ni matonya mwena wako mundu mbaitho wana ndo alio ni matonya gwako tugatindo kumuthaitho mundu tonyo ra thatithirie manjani aba akira gatete ni mugunda arama ni njiki tugani riu guo urumirire bau guo kuthi uguo kune gwako thank you sana thank you sawa sawa Dunda riu rwe vaindo mbeka gombe vai na kwa ni kauka nini ikatirire tonena ng'ombe itha igire osa kauka nini kauka iru kanini
ona mwaka mukunguzia no kage gacaũ kithei iko guthi wothe okama no gutetheka ko thina ucio tethina andu gatindo keria na mundu ni aria na uri ucio andi mutaranagia ukena karuta ukena thina ucio andi mwikagira meciria ri ma sawa sawa kwanza anaginya kuvikania no vikania ringi mai kwa ndo de uba we gumo no tiga kugedia nina mwalimu ucio tukarangia nake wega ni mbisi no amuka noe ni mbwe anakorwo ena ciana inya lakini tukukuboro ana agauka mbuga ni gukwambiritie family ingi nae kuo muno tukari icio cia kuvikania ino kagorete kwakoragwo na ai mucuku uo muno abuire ri ucio nake tigana nake tuthi riu lakini riu gutwaria niguo we na wicirie boro wa mwalimu ucio we ngaria nake mwega muno ucio kwanza wena ciana ingi ngare gotako gunde ucio mwega ucio Joki. Umuthi ni wauga turimire. Kumurimira. Katika ngwire rukuma. Riu. Mugunda uyu ni wakwa. Ate? Mugunda uyu ni wakwa. Na ndigacioka kuona urugamitie maguru guku mugundari. Kuma ri? Ndagutiria mithumo thi riu. Na tondu nironire nginya nguku cia kuiguka kuvuria mugundari gwakwa. Tareke ngonyite wega njokite akuria. Aikanie. Ndikone kindu kiothe gitanitwe nawe. Mugunda wakwa tigitonya mugundari gwakwa. Mugunda waku atwikire waku ri? Ndukamburie undu. Tiurie murume guo. Na ndirenda kukuona we kana kindu gitanitwe nawe gwakwa mugundari. Na ciongei na wewe tena. Ngai. Ukinyete hau. Hello? Kohana ate? Ni kwega mbiranga wendhiete ya runyenje na nikuraura ndakora Njoki mugunda kirima gwitu kahua-ini anjira ati ni gwake ati ona ndigakinyiririe kuo kuu ni gwake ri kuma munthi ati uramuhe Ngai na ndungijira ni wamuhe nwenda ngwire ata kithiru ndwamenya kuni gukuvana indo kingia nawe haro Ngai gwathire atia mwathani nuonereirie ngoma gwakwa
ava nä voe karire ngå ciaku nwakwa iraburia må gå ndarä gwakwa tathio gå kä ngå ciaku icio irambå na gå kå må gå ndarä ngwä ndä renda kuona kä ndå ana ingä akwithanä tue nawe kä må gå ndarä nginya ndingä bata kå rä ma ngui ciaku imä te na gå kå må gå ndarä kå bana mai ma ngui matheri ndä renda kuona wana kä ndå nä guo ngwä rire gä tanä tue nawe kä må gå ndarä wakwa hinda baba ngiaria wa Jockey. Niki. Jockey. Jesus. Kai Yesu. Kai Niki, rugama pole pole. Rugama. Niki. Niki. Pagoi. Niki. Tudio pole pole. Unyuga painkiller. Aisawe, ruga wega. Wirunge. Uraigua ruoha? Kai kiundu. Haha uraigua atia? Kiundu tu. Eka atiriri oima itigakorwo ni ngoro mwathani in the mighty name of Jesus ni kuhona. Eka atiriri kororai ucoke ohuhie. Korora. No huhie, breathe in. Jaribu. Huhia na thĩinĩ. Nĩũraigua kaũndũ? Kĩndũ gĩcuka. Atĩ ĩkate ũthiĩ ũgĩkaga atĩrĩrĩ, ũkĩhuhagia ũguo ũgĩkororaga, ũkanyuga painkiller, sawa? Wĩnyitĩrĩre wega. Thiĩ ũgĩkororaga. Ũgakorora ũkahuhia. Ũkahenya. Pole. Thakame ya Yesu. Ekagatire. Ndio mukami. Vurira mamu ndimo. Mwete eta mamu na ndimo. Vurira mami. Ndimwire. Okay. Rukinyitira ndimuhuri. Hello? Mami. Jockey ni arwara na ajira ngwite. Arwara. No gene ni ndakoroga. Jockey huagia gikororaga. Gai.
Pole, winyitire wega ni ukugwa. Imagine ni ukugwa. Oi, Ngai. Ikate. Kudalele. Ndoto maitu watuka ni kugwa wega. Kuna tungi. Nogeri gwetira utie guturia githuri. Nikikiuru na mama. Ndioi. Atika ngoria muninete ma. Kai. Imagine ma. Nare unye. Nano kumuteithia amuteithia. Tumurekia kuraka korone huko. Ngane gusanzwe gali. Ngai mwega. Ngai ni mwega ndanegwa maboya mando amwe. Atwari. Nukutana na wala taniritie ngwe. Choki kile waragira umuguma. Tutie nguma gali. Ngai wakwa ni mwega. Ndugithie. Kegukinye hau we. Tukwaranirie. Wathi uko makome. Ni sawa, thank you. Kange thikiriria. Sawa. Atikana gwa atia. Ati saitani iria kwendaga kundoga ngwe. Ne vale uneva. Nienda Pole sana. kaururu wava ngina kwana kugu mugunda. Pole sana mama. Kwange Mungu wa bwana ete ru makothi arambere kaoa. Kuwa gitikio gitumia arenda kundoga. Ucio kakuthie. Kato tuthie makothi au kane tukumenya ndeto icio. Ai. We. Tangwire. Ukira mama kothe te one mawe. Ngai, mashushu ashinjire ũguo rimwe. Ũgũcenjia pa. Ta mũthenya ũrĩa twĩ mũgũnda. Ona ndatũgeithirie. Kaĩ gakĩtũgeithirie na matharaũ we. Ndangĩaria. Na ndangĩsmairwo. Agĩikare. Tũikare ũguo. Ina makĩingĩ. Na mukaruta riri. Nona maya mahana uguo. Momagiragia macani maume. Sawa? Sawa. Nako ni maya ni magwikwo ati. Magucehwo. Ndĩma. Ona uma ugu mathata maingĩhĩte. Nĩ megũcehwo. No mũtigagetie mathata ta macio. Ono tũgũgĩthiĩ na mbere na gwĩtua. Nguo rĩ. Nĩ mũrahũrire ira. Mwarĩkirie. Nĩ ciothe. Mbura ĩyo nĩ ĩraura mũno. Nĩ maburana nĩ mũrahũrire mũndũ. Marahũrire mũndũ. Atiriri. Ndĩreciragia atiriri. Mwacoka thukuru rĩ. Nĩ nyume gũkũ. Thiĩ ngaikare gwa cũcũ Nyĩrĩ. Nĩkĩ? Thiĩ ngaikare gwa cũcũ. He andũ aya kahinda. Magũkĩngũrũkia. Aca. Mami ndũrathiĩ. Mwacoka cukuru nĩ nyambe. Aca, mami ndũrathiĩ. Okorwo ndũrathiĩ na niĩ ndirathiĩ. Na mũkami ndarathiĩ, tũtirathiĩ kũndũ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ witũ. Gũkũ nĩkuo. Okorwo nĩũrathiĩ. Kandi nawe. Stress ici rĩu gũkũ ndũraigua nĩ nyingĩ mũno. Ĩhĩ mami. Wĩ mũndũ mũhoi mũno. Ndũgate mwĩhoko. Mami reke ngwĩre. Niĩ hakwa rĩ. Ngũthoma ngĩe ngũte thĩna-inĩ ũyũ. Na niĩ ngũthoma. Serious ngũthoma.
Nĩ kũrĩa tondũ anti ũcio nĩ akũmĩ. Nĩgetha rĩu magĩe kĩndũ gĩa kwaria. Niĩ reke ndĩmwĩre mũngĩthoma tu mũconore ngoma ĩyo. Ngĩcokeria Ngai ngatho. Nĩgetha magĩe kĩndũ gĩa kwaria ndũkamake. Mami ngoma ĩyo ĩgaconoka. Akĩthiĩ kwa Mwaũra ngĩrora igũrũ. Ngai makuerima Ngai teng'era ma. Na ongerere maĩ. Wambe ũhĩtũkĩre hau mbere ya kwa Mwaũra. Teng'era. No geithie Mwaũra? Nĩ kũmũgeithia tu. Ngwĩre. Wĩgune. Indo cia mũrũ wa nyũkwa ĩtĩkwa ciĩ cia mũndũ wĩngĩ nĩ ciaku. Ngenete mũno. Akakora no cikĩonde taciuma. Nangenirie mũno. Tawaka mami niko nĩ abete mũno. Nina negwa nĩ ngiri na area nene. Oceria nene, waneno, ona gacaũ kengĩ kaivaria. Oca cionthe. Vũrĩra mũcangi maũke magĩre. Tĩkwa ii ciake. Ndethiĩ na thimũ ĩyo yaku. Ni. Mũcangi ũkai na ga-pick-up kau mũnguĩre ng'ombe ciava. Sawa, na mwakora gũtarĩ na mũndũ mũke tu gũkia gari mũkĩnaruta. Wacio ithatũ nĩ ng'ombe ĩmwe nene, gacaũ kanene na kengĩ kanini. Sawa. Ũbenge tũkaria. Mũtigekare. Kana kinya njĩre ma. Ng'ombe icio ũraithira kĩthimo kana mũtuci. Wetiga ciambe ciume gũkũ ciauma kũu ũbenge nĩ tũkũmenya kũrĩa ikũthiĩ. Mami, hai ciacura. Nĩkĩ? Ng'ombe ciaku Cieka atĩa? cithire. Naũ? Ngai. Na anti. Anti Jokina. Mami. Mam. Ngai. Mami. Ati? Aca mami. Ng'ombe ciaku. Aca. Ngai, andũ aya kai Ngai gĩkĩru nawe wa irimũ. Nĩkĩ? Kai andũ aya mandũ Mami tigana nao. Aca. Mami ndũathiĩ Mareke thi. Aca. Nĩ mareke nini. Aca mami. Tekitu athiĩ. Arathiĩ kũ? Mami thikĩrĩria mami. Tukadiganĩrwo Ngai witũ arĩ okuo. Ndigũrũkĩte na nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrauga. Ng'ombe ciĩ Gũtirĩ kũndũ tu aca thikĩrĩria. Ona menda kũingĩra nyũmba, moe itanda moe thaburia gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Tucoke. Indo ciakwa cio. Mami, aca, mami. Coka. Mami tigana nao. Ndimarekererie biũ. Mami tũthiĩ. Ũka na gũkũ mama. Tigana nao. Tigana nao. Rehega Moe kila kĩndũ. Mami kila no tuwe kahua. Ni kahua kana ni macani Ni macani sawa tu macani. Ai no kwandu aya mamwathani. Leo iria leo nĩrĩa thiũ. Mukami kinyona mami no komandire. Mami kira. Ginya magombe mathiĩ mukanuka na gũkũ. Rĩu nĩ kinyĩ mamwathani. Niki kĩũru nawe. Tigana na story icio cia ng'ombe. Nini icio cirahe mam stress. Sawa. Tigana na story icio sawa. Tukae story icio. Acha mami. Kira. Mam tiga. Tiga gũtwakiria macani ta mũndũ. Mami tiga kũrakarĩra macani. Mam twawega. Konywa maguta. Atere, uria? Kwa ng'ombe ithiere kũ gũkũ? Kwani ndo aya? Ng'ombe ciĩ kwe? Njiguire atirĩrĩ atĩ nĩ maitũguo na njoki moire. Merwa nũ? Dadi nĩguo niĩ nyonire. Rĩrĩa ngumaga na gũkũ gũtua macani rĩ, ndoka ndamai. Na mwarega kũbũra thimũ nĩkĩ? Tũre thimũ. Ati awonire atĩ makire atĩ. Niĩ ngiuma na gũkũ rĩ,
ndamaigua makihura. Mamu arare bo? Eni. Mbona kinde tuko munge makanirie? Areko. Aya. Baba. Ndeto ciana twarigire Kuzi ni ona tethero mwena ryo? Ndakwegire kutita gwikihiga borithi. Kana kahutia wa ya thitima. Ngona kava akora ni kuovo kava ngiovo. Ndoko meka ati. Acha ndoko. Kana kuhita wa ya je. Ungikiohwo tiga ciana ciaku nau. No lakini tambira atiriri ng'ombe mavero ng'ombe ciothe mauka marute atia kio wetu ora maheire nini avecanite kamwe toko ake maheire ciothe nima ndukagere ngero gacoka kwirira rutha kava na kora ni kuovwa kava ngiovwa ungioka ciana ciaku nau Tiga baba. ngonja tiga nimuvurire thimu ani musivite ateruo andiramenya Njoki sendi andangiosa thimu agire ng'ombe bro. Njoki ati ng'ombe mutwarire ku Ai nimendirie. Niitigira kutusi. nakwira ni ndirenda tatiga kung'etheria uguo arang'ethirie ni nenda ng'ombe ciakwa icoke guku Ate? Ai. Ine mbesa ni nacio na imwana mami ni athire nacio. riu ndukambira uvoro wa mbia ona akora ni mbia wacha pesa nakwira ni nenda ng'ombe ciakwa guku Ai mami ni wathie na imwana na atonya supermarket ni neka shopping. ati mwagana mami no ikugire mugae Ni ciathira ntina kindu nie. nakwira gugiki ngoja no irore kusiori gwira atiriri makothe gwira gohoro wa ndocio na ndunjiguaga hindi ciothe ngakwira ukandugira ngakwira ukandua riu nuona ngero ya magwika kuri ndu mataga gwika we riu muno ria gwati Hello. Ewa Karo. Ne wakwani ndina thina. Mutumia uria. Hai. Ucio ni ngumwona unie ni augire ndakungia. Na kwira ucio ni mutwarithia ria kamuti. Ni mugia ucio nginya atige my brother aume atige gutinda agitugia. Ucio ni augire ndakomba stress ni ngumwona unia. Ni agwitikia uria mbitagwa. ete Njoki kweli. Tiga tukaria. Sawa. au nero mathina make au neno o ambie baga guku no ambie baga kwa muru ali agwire na kivikivi riu ndiramenya no menya thaira niravurire thimu ni turaririe nake ndiramenya kana ni kwaratwire vikiviki kana ni no konero no aithibitari ke aithibitari no riu na ndirera uria bana riu kiwe ni ndoria atiriri riu mbeca cia ng'ombe ni ireirwo
agũthwo nĩ kibikibi. Tuwa ndiramenya na arabu ndu ingi rumurito. Na kama mwe gwendetwo yo no kugwara gwire. Ati Ona ke thibitari. Riu ndiramenya ni. Okay. Tamakandieziregia andu acio niguo mabana serious. Riu ni ndirakoragwo na uma wa andu acio. No hindi ciothe ndakwira ugazuca ngahana tareo ni ndina mahitia ma. Imagine nginyagia wa irimu ma. Ni wona ndeto icio cia wa irimu ri. Kinde wendo wira wa ndeto icio ni twaninite tene. Na ni wira wa mairimu wakoragwo ari wako. Na we ni wewe. Tatambe tutige kwaria ndeto icio. Kana ta kuthiurura kiongo tondu. By the way ni ndise ni kindionaga. No at least kuma marikia kwendia ng'ombe. Kanimoni yani marikia goza ng'ombe guko ni there must be something. Maundu macio ti ma kawaida. Riu ni monaga. Ona ndiariga gwatiri uko utakionaga ma. Ona magika giko kiyo. I'm very sorry. Ona ndure ora makianiriri kuru ni maracoka na wairimu ri aratura no kurira ararira arathi nginya guthoma buku no kure gutiri ndara concentrate wona ngali gwatiriri cukuru athi gwika ati riu ni rauri atiriri ano maracoka cukuru mothe sindio mete twarie wairimu ukai musi uthiraga uguo na ndeto icio ndiracielewa serious. Ndisekane tuambiririe thibitari lakini tigaya mambe macoke thukuru. No tumatware ni gutwara umu. Twiko uguo. Utware mukami. Na ni ndingitwaraga. Arabu tucemanie thibitari thaa 7. Gwicire uguo no wega. Ni mwirekirie? Okay awa. Niki waga guthinikira blouse? Niko thinikira ndakinya na kumbe. Wairimu. Oka. Mami. Kapa, ndunge ngwithia wewe na wewe tungivete gwo ta njogu. Wa mundu anyite mwana wake. Kwa baba kani itali wako. Asa ti uguo nawe mukami karirava. Lakini wewe no kunanga nyoko wewe ikagoro gama. Ndio kule okwewa. Ai gama. Legire gametri. Ndio nene siragia tele. Mucoke cukuru. Amwalimu thome. Niramenya uri no tuthirekarite wega muno. Kwanza tawe ni mbisi uririte muno Mr. Kileli. Lakini ndirauria nitwaria na mami waku maundu macio mutikamona gukuringi kana tiguo hiyo itaisha na hiyo maneno yote munthe mureragwa ni anti anga ndwi tumeongea uguo ni ningimuria muthi muthome marari maheni mathiri hizo nene saitani riu muthi muthome I can promise you wiki eno akithi kuthira ni mbuga kumucera wa mundu ngauka kwa wiki yake ngauka waku si ndio hivyo usome na mambo itakuwa sawa. Kwanza wiki eno ikithira nitakuja shule si ndio hata wewe nitakuja si ati wewe sitakuja si ndio sawa muthi muthome na maundu mothe ni mega no riu ri kwina undu tarathi wega nona ni wega ni mwire ona korwa riu ni muramenya anti wenyu uyu Njoki ni ripoti twanyita kana turanyitire very late egoro ni arekire uguo agi accident ngaringo ni biki riu tutire turanyita ndeto wega na komete ai thibitari na tikwega uguo muno na ni muthie mucoke thukuru niguo tuthie tukamwone thibitari tiguo. Ai baba tugucoka cukuru tutamuonete tiguthie kumwona ai ukumwona tu kila tutacokete cukuru na arabu wacha hivyo peke yake ona cucu rĩrĩa aranyitire ndeto icio arakorapsire onake thibitarĩ koguo nĩkĩo tũgwĩciragia mũthiĩ thukuru nani na mami tũthiĩ. Ai baba tũtingĩcoka cukuru ũguo kai basi no tuweke atiriri nigetha makigĩa na ngoro njega magĩthoma cukuru. Yani mũrenda kũmbĩra ona mũtituragwo nĩ ũrĩa mwĩkĩtwo nĩ atata wanyu na cucu wanyu. Ona angĩkorwo ũguo baba rĩ ti kuga atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ tũtirĩ ngoro
Ona nĩ family itũ ndati. Basi reke tũgĩke ũguo tũkĩmone thaa mũgwanja mathiĩ tũmone tũrĩ ithuothe macoke cukuru. Sawa, twendeni. Kila mtu ako tayari? Sawa. Let's go. Ombasera iratu. Na tafadhali no vatare seta hiyo uria tware ko nyomba kwa no kure thaa ciothe. Ombasera iratu. Sawa. Kujeni. Ndi mugome. Na mwike ati. Ogo. Sawa. Hello. Adia na ke hapa. Adia na mama. Mam. Ngai ndirakaire ona ndiri undu ona umwe ngoro mama. Ona kuri uguo we niwe mama. We niwe ngwendete muno, we niwe waheire muthuri. Mamuhone Ngai amwike wega. Ona wĩrimũ marĩ haha. Amba wari na mũkami. Halo? Cũcũ? Nĩ ndĩrakũigua. Ngai cũcũ ndũkamake. Ĩni, nĩ ũkũhona we ndũkamake. Arĩ haha. Hello? Hello? Hello, Shosho? Tulia.